Ngatho muno ni twacokereria o ringi guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu mwe na Njata FM ni njitagwo James Kairo ino ni tabarira ya mitugo na undugi wa Gikuyu mutarani tu twacokereria o ringi ni ngatho tuthina ndoiga ni ngwenda tuteithanure murogi na mundu mugo wa mbere ni ngwenda umenye ni kuri mundu mugo witagwo wa Mathara mundu mugo wa gwithokia nejo ni ndari tuhio horo ri gwithokia ne gwituma wa kwita mundura witite ri thiini wa tungata ri cio no wa Mathara ni maheni uguo ri ni kuri na ago niguo kana neo metagwo anabii a Mathara tiga ritwa munabii ti Gikuyu ni Githweri kiu ni Githweri etagwo Murathi na hinde turari haha na Kairo ni ngwenda wona wainuka onora gwake muci athome Biblia uthome thiini wa ibuku ria Danieli 7 kwambiriria kamuhari ka 25 wone Danieli ni arathite ati kiandiki kia maheni ni gikagarura maandiko maria me thiini wa maandiko matheru uhoro uria turaragia ucio ni garuritwo wari murathe uhoro ucio wari murathe ni Danieli ati ciathi ni igacenjanio turonire giathi gicenjetio gigatiga muthenya wa thabato wa Ngai gigathie wa Ngai kuguo wona Biblia igaruritwo ikandikwo anabii roho igekirwo ciugo cia Githweri na iraria Gikuyu ri ukamenya ni urathi uri urahinga kuguo ndirenda kuga atiriri ndirenda uruthiririe wone ati ni kuri na mundu mugo wa gwithokia niwe witumite niguo noti tondu ugo ni undu mwega na mundu wothe ni riragiriria uria ugo ni muturi riu hakagia na mundu wa kwita na ndetitwo ni Ngai hagacoka hagakorwo ngiwititwo ni Ngai no gatagati-ini ri akaregenyuka kuregenyuka ni gutiga njira yama iria yagirirwo gukorwo akigerera akaregenyuka now riu ndirenda uruthiririe na nitukuruthia thiini wa kirikaniro tuone ngerekano njega tondu Ayahudi maihoire na agwao Agikuyu maihoire na agwao na ha ndirenda gucokeria kiuria wirigite kunjira ngwire ati Gikuyu-ini gutire Mugikuyu wagereire gukorwo agithie gwetha ugo kwa nduriri ogo urenda gwetha mundu mugo wa Ngai wethe wa ruriri rwako no riu thiini wa Gikuyu ago mahinyiriirio magitwarogi na ni maragirio kwaria ni urathi na magikumithio niguo now riu ndirenda uthomere ndiwe kana ni gukiona maandiko ndagika njiganu nigwicira gutindikana nacio uthomere maundu ma matuko ma tene niyo itagwo na Githungu Second Chronicles mambo ya nyakati wa pili 18 wambiririe kamuhari kainya uthome karugano kau gothe ka Jehoshafatu na mundu gwitwo Ahabu tondu mundu gwitwo Ahabu na Jehoshafatu mari athoni uthome karugano kau gothe uigue uria Jehoshafatu mundu gwitwo Ahabu oima na anabii ake oima na ago ake amaheni 400 niguo no Ngai ni egutigitie mundu mugo wake umwe wetagwo mundu wetagwo Mikaia muru wa Imra na uigue uria wothe urathi ucio wothe uguthie nigetha Ngai akinyanirie urathi uria arathite ati thakame ya Ahabu ni gacunwo ni ngui na nikiaconirwo iriuko-ini nigetha uigue ginya kinyararo kiria kinyararitwo mundu mugo muthenya wa muthi nikio kiu kianyararitwo Mikaia na nikio giatumire Zedekia muru wa Kenana ucio wekirite hia cia icango ahure mundu gwitwo Mikaia ruhi na murie Ngai akinyire ati hari we atagereire kuri ni tathoma nigetha muthikiriria na mwiroreria igura mwirorerio kuhumburia maundu ma matuko ma tene 18 niho tuguthoma kwambiriria muhari wa 4 ngwiraga undu ile ni Ngai na tukohea kirira giki tutongoretio ni mwathani twambiririe 4 na Jehoshafatu akira muthamaki wa Israeli atiri ndaguthaitha utwirie uhoro he Jehova umuthi hindi yo muthamaki wa Israeli agikiungania anabii andu 400 akimoria atiri tuthie tukahurane bara na Ramothu Gileadi kana tutige no makiuga atiri thie ni undu Ngai ni ekurekereria ari ni ane moko-ini maku we muthamaki witu no riri Jehoshafatu agikiuria atiri thengia andu aya ari
kai guku gutari munabii wa Jehova tugatuiria uhoro hariwe nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshafatu o ni hatigarite mundu umwe uria ungihota gututuiriria uhoro he Jehova no ni ndimuhohete ni undu ndari andathira maundu mega tiga o uru hindi ciothe aborogamire hau Kairu mundu gwitwo Ahabu oiga na kanua gake ni hatigarite ki ni hatigarite umwe no ni amuhohete uguo ni mundu athoire tondu ndamurathagira riu hanida riu guciru nona riu haria kiugo murathi kirokira ndamurathagira maundu mega uguo uyu areta munabii ni murathi na murathi ni mundu mugo niguo nauga ni amuhohete na ni kumuhoha ni kumumena ni amuthuire tondu amurathagira o maundu moru tambo ikaikuruka uiguana mekwirana okay no ni ndimuhohete ni undu ndari andathira maundu mega tiga o uru hindi ciothe na ni Mikaia muru wa Imura nake Jehoshafatu akiuga atiri he tiga kuga uguo muthamaki uyu hindi o iyo muthamaki wa Israeli agigita munene umwe wa aria mehokeirwo wira wa mucii nake akimwira atiri ndehera Mikaia muru wa Imura na ruga na riri muthamaki wa Israeli ona Jehoshafatu muthamaki wa Juda mundu ne guikara aikarite giti giake ya uthamaki mehumbite nguo ciao cia uthamaki magagikara handu kaweru-ini itonyero-ini ria kihingo gia Samaria nao anabii othe makiratha mohoro mari mbere yao na Zedekia wa Kanana ni ethondekeire hia cia igera akiuga atiri Jehova oigite icio nicio ugatindika Asuriata nacio o nginya ukamanina biu nao anabii othe makiratha uhoro o ta ucio makiuga atiri thira mothu Gileadi na ni ukugia na munyaka ni undu Jehova ni ekurirekereria ari ni ane moko-ini maku we muthamaki uyu 12 nake murekio uria wathiite gwita Mikaia akiaria nake akiuga atiriri uhoro wa anabii aria angi othe aheanitwo ati muthamaki ni ekuona wega ukario o undu umwe tondu ucio ndaguthaitha ureke uhoro waku utuike o ta wao wa abotigire hu Kairu ona hau hangi ndikwenda uthome to turagaya na mai na thambiri niguo karugano gaka ungikenjera wewe mucii uthome wega wenjereri nawe Kairu wainuka uthome wenjereri he maundu mekwiyonania na twatue gucoka twathie burekire ni gwenda tuone maundu maria mareyonania ma mundu mugo wa ma na mundu mugo wa gwithokia ni ngatho muno thengiu muno mwiroreri ngwiraga ugetikira tugathie ura program ihana na ngukwira ndugathie kuraihu ikari ho gutombe tu homukio hanini turacokereria o riu.